Yambe ĩhithwo tondũ atĩ andũ mamenya ma. Rĩu ndarĩkia show haira ndahũrĩirwo thimũ nĩ mũndũ kuma Kenya, arakĩnjĩra gwatuĩkire andũ mamenya ma Wanjiru nĩ makarakara mũno, koguo tũkirie tũkamapu quickly, mationete ũndũ ũyũ twagũikara ũũ ũraikarire matamenyekete. Rĩu koguo nĩ mabangire ona ihenya mahenanie nyamũ ĩno, mambe mahithe ĩno tondũ nĩyo ĩkamũtũria wĩra-inĩ. Na Karangũ nĩ mũnogu nĩ kuona andũ merirwo ma reject, makĩreject gĩa biũ, na yarĩ game. Actually gũtirĩ ũhiki wa Karangũ na Karo ũrĩ wekwo, no nĩ gwatuĩkire Karangũ nĩ kũhũra hũraga biacara na Karo, ona kaba niĩ ndasuspectaga nĩ wao, nĩ biacara mahũraga na Karo, na nĩ biacara ĩtarĩ njega tondũ nĩ wash wash ĩrĩa itanakinyĩra. Wash about what? Tondũ wash wash nĩ mĩthemba mĩingĩ category yake, no nĩ biacara iria mahũraga nacio nĩcio nĩkĩo metĩkĩrire atuĩke ĩtagwo atĩa, mbũri ya igongona, masacrifice ũmwe wao mathondeke kĩrũgano. This is all BS. So anyway, story nĩ ikũrekererio, ndĩrarĩ ndekererio video, he video ndĩrarĩ nayo twĩ haha show-inĩ, na nĩ mũraririkana ndĩretwo nĩ ngũrekerio video, ndĩrarĩ ndĩmũrekerie, ĩracoka ĩratuĩka njeterere ĩ scapegoat ĩratuĩkĩte ya ũrĩa nĩ Karo. Nĩkĩo mona Karo ndĩraimĩra kwaria tondũ nĩ kaũndũ ararĩhĩtwo goro mũno, andũ me wĩra, na nĩkĩo ũraigua mũka akiuga tiganai na Karangũ. Actually na gũtirĩ mũndũ wĩ mbeca ta Karangũ. Actually ndiĩ mũragiywo nĩkĩ mũtingĩcindana na Njogu Komea mĩario ĩrakwĩra mũndũ ũcio nũ from beginning harĩa igoti-inĩ rĩa Jacqueline rĩa Mũjaruo rĩ, ciũria iria mũragia rĩ, siku ya mwisho kulala na mimi ni nini? Icio nĩ tũngĩthiĩ kũrĩria public, mũndũ ũtarenda ndeto cia mũrũme ciario. Unatambua bibi mwingine kuniliko? Hatirĩ mehia manene marĩ hau, mehia marĩ kwaga kũgũrĩrwo iPhone. Unanunulia kasimu kanununu na unapatia mwingine. Mbere maragia thima gĩakĩario gĩthweri, kasimu ni kanunu kakununu, na mwingine unanunulia iPhone. Ũcio nĩ mehia na mũngĩtwara igoti-inĩ ndĩmotũrĩka. Unanunulia sijui ĩtagwo atĩa ngari ĩyo yake, na mwingine unamnunulia Harrier. Hata mimi sitaki Demio, nataka Harrier. Mũtiraigua inyuĩ biũ biũ biũ, mũndũ wa gwĩtĩkia ndeto ici no akorwo arĩ mũgũrũki, na twarũmĩrĩire biũ tũgĩciria nĩ ciama. So kĩrĩa kĩrĩa ndĩrakinyĩria hau nĩ ndĩrendire kũmenya kuma inasako we tĩki ĩno wamĩtĩkire atĩ niĩ hakwa ndĩramwĩra niĩ ũrĩa njũĩ yarĩ script, no gũthiĩte na mbere na gwĩtĩkia. Aranjĩra atĩrĩrĩ, na ndĩramũria atĩrĩrĩ, we nĩ ndĩramũria, we nĩ wĩtĩkĩtie arĩ script? Anjĩra niĩ na ndamenyire ĩthiangĩte na gũtirĩ gũcoka na thutha, there's no way of turning back, nĩ tũthiĩ na mbere tondũ nĩ tũrĩire mbeca cia raia, nĩ tũhenirie raia maigĩrĩra mbeca ciao, twenda gũcangithia tũgacanga, tũtiramera nĩ tũrarĩhwo content nyamũ ici, tũtiramera tũrĩ arĩhe yarĩ content, tũtiramera yarĩ show ya gũturera mũndũ brand ya gwĩbanya thing na gũkoma na andũ nĩgetha aheo brand. So kwarĩ na information mbara ciambĩtie harĩa kabere, rĩu akĩamba akĩhitha Facebook na akĩhenania nĩ tharĩtio. Facebook ndĩtharagia atĩ taninĩte 72 days, mĩeri 2 na thikũ 12 ngana thikũ 15. Rĩu koguo ndĩngĩatharĩtio na ndĩtharagio gũtarĩ na warning, ona kana nĩ ũkũheo ũguo maugaga. Icio nĩ ndeto iria meragwo nĩ andũ arĩa manatharĩrio, tondũ andũ a TikTok matũire magũithagĩrio ikĩambatagio, makagũithio, makaripĩa ĩngĩ, mageka ĩngĩ. Nĩ amenyaga nĩ gũtũmagwo email atĩ agĩtio kondi akĩneana, koguo nĩ manager wake angano. Ndĩraiguire yahithirwo tangazo tangazo yahithirwo nĩgetha mũ introduce ĩngĩ njerũ ĩtagwo backup account. Nĩ mũririkane tũrĩ twekwo kĩũndũ ta gĩkĩ tũga subscribe ra mũndũ 100,000 rita rĩmwe, nĩ kaũndũ gekagwo Kenya. Mũndũ akaumĩra akĩrĩraga no warĩrĩte akoma mbaru ta ũrĩa ta Phyllis Mbuthia atĩ akaunti yake nĩ yora, arĩrĩte gũkĩra ũguo Theresa ararĩra, arĩrĩte agĩũka ũtukũ, akaunti yake nĩ athario, na nĩ arĩaga, nĩ athomithagia ciana cia ndigwa, akĩaria na maũndũ ma tha, agĩthiĩ gwake Ngai. Script, another script writer agĩthiĩ kuo magĩka show yarĩ nene mũno ya nginya kanitha, andũ othe makĩrwo ya ithimũ, tũgwĩka ũndũ tũtekaga, tũ-subscribe-ĩre mũndũ ũyũ, thĩ yothe twĩroreire, andũ 100,000 ma subscribe mũthenya ũmwe. Akĩgĩa na recovery gym, akĩgĩa na recovery account ĩrĩa ekĩrire nyĩmbo ithatũ inya, akĩgĩa channel ici, agĩtuĩka employer wa mashow merĩ, na ĩrĩa ĩngĩ ĩgĩtuĩka nĩ yarekio nĩ YouTube, ĩrĩa ya 300,000 ĩkĩrekio, nene ya 100,000 silver button, akoragwo na igĩrĩ kuma YouTube in California, United States, recognized as the biggest brand ambassador, tondũ wa gũkorwo nĩ kaũndũ gathakagwo Kenya. Rĩu Theresa aramũhenie Facebook nĩ yaiywo na nĩ yora na nĩ yahakwo, na mũkĩaria thikũ 2 ũhoro wayo, arĩa metĩkagia bullshit iria maigua, kumbe yahithirwo tondũ ndeto nĩ cihanĩte ta igũtuthũka. Ti maũndũ-inĩ maya ma brand o mĩcoro-inĩ ĩno ya script rĩ, o movie-inĩ, ambai muone movie ĩno yambĩrĩirie thaa 9 cia ũtukũ. O movie ĩno mwerirwo nĩ thaa 9 cia ũyũ, na nĩ kũndũ marĩ kwarĩ ona mũthenya ũcio wa thaa 9 cia ũtukũ maumĩte mũcemanio o Blue Spring, kwarĩ na lunch anga yao na mathiĩte na Karango wake matigana rĩ, rĩu agĩũkire gũkũ kũrĩra magĩka show gwa Tulize mũhenirio thaa 9 kũgĩra gwa kĩita no nguo acenjirie makĩanjia show na script ĩyo mũhenagio marĩ o studio, matikaraga studio. Studio nĩcio ciĩtagwo bedsitter bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ mathamĩire two bedroom house, of which hena recording ĩngĩ Triza akiugĩra hau thutha, akĩaria thutha wa studio akiuga mahenie ndĩrakomborire nyũmba yakwa we mahenie gautie kaiguĩka Triza akĩaria behind the scene. Video nĩ mĩthemba mĩingĩ, kwĩna ingĩ iratuĩkire nĩ ikũrekererio nĩkĩo arateng'erire kũ apologize tondũ kũrĩa akomire Naivasha na arũme atatũ nĩ kũrarĩ kũrekererio ira. Rĩu maragĩthaitha ũcio ndakageregie kũrekia video icio, nake arathirite no kwĩna ciake na rĩu ndinakĩrĩkia harĩa hakũhithĩrwo video, harĩa hakũhithĩrwo kĩrĩa Facebook. Gĩtũmi nĩ kĩ mwa introduce nĩ akĩ mũrokire na maũndũ maingĩ mũkwendaga gũithĩrio brandi nĩ tũkũ subscribe ya kerĩ na emotions cianyu mũrathiĩ na sympathy mũra subscribe ya kerĩ. Rĩu ona akiuga mwenda kũ unfollow mu unfollow rĩ, mũkũ unfollow ĩno recovery ĩrĩa ĩna andũ 300,000 ĩgũtũra ĩ 300,000. Ndĩraiguire ũndũ ũthũkaga ũkagĩria ũrĩa ũngĩ. Hĩndĩ ĩno yothe mũragambaga hũkũra andũ aya othe nginya wanja marakinyirie andũ 200,000 kĩrĩa subscriber 200,000 kũu gwa kĩrĩa nĩ Instagram kana nĩ Facebook ciao irahũri nĩguo maragĩire ciĩtagwo blue tick kana whatever tick, maragĩire na andũ 180,000 200,000. Kĩrũgano gĩkĩ na kĩndũ gĩa gwĩbenya marateithia kĩndũ gĩkĩ gĩa gwĩbenya.